Wega, niĩ harĩtwa njĩtagwo Kĩbui na gũkũ twaragia ũhoro wa cell biology kana biology ya therũ. Niĩ ndĩ mũrutwo wa biology ĩyo ya therũ na nĩ nyendaga kwaria ũhoro ũyũ na Gĩkũyũ nĩgetha nginyĩrie andũ aingĩ makĩria o ũrĩa kwahoteka ũhoro wa science na ningĩ nĩgetha o hau ndĩrute na menye kwaria Gĩkũyũ wega makĩria. Nĩ ndĩreruta kwaria Gĩthweri kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkĩra kahinda gaka nĩgetha thutha hanini hote kwaria Gĩthweri wega makĩria. Harĩ oro ũguo, kwĩna subtitles cia Gĩthũngũ ũngĩkorwo Gĩkũyũ gĩaku o nawe nĩ gĩtigĩtie hanini na nĩ ngũcaria cia Gĩthweri o kahora. Video ĩyo ĩrĩga hau kabere ndũigĩte kwaria ũhoro wa mĩrimũ ya mĩmera no nyende kũgarũra hanini tondũ nguona he bata wa kwaria ũhoro wa vaccines iria cionekete ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra mũrimũ wa COVID-19. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũmũthĩ tũkwaria ũhoro ũkoniĩ vaccine na ingĩenda tũkĩrĩkia we mũthikĩrĩria wakwa ũkorwo na ũmenyo wa ũrĩa vaccine irutaga wĩra mwĩrĩ-inĩ nĩguo gũtũgitĩra kuma mĩrimũ. Wa mbere biũ, ndĩna ũhoro mwega gũkũmenyithia we mũthikĩrĩria wakwa tondũ kĩrathi gĩkĩ gĩa cell biology na Gĩkũyũ nĩ gĩkũrĩte. Twanjirie tũrĩ anini no gĩkeno rĩu nĩ tũkinyĩtie subscribers 22 na no tũgũthiĩ tũkĩingĩhaga. Nĩ ngatho kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ kũnyita mbaru mathomo-inĩ maya. Na we mũgeni ũngĩkorwo ũmũthĩ nĩguo rĩa mbere gũkorwo na ithuĩ nĩ ngũkũmenyithia atĩ gũkũ kĩrathi gĩkĩ twĩrutaga biology ya therũ na makĩria tũkĩarĩrĩria kĩrĩa kĩrekĩka gwa therũ mĩrimũ mwanya ta mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na diabetes kana mũrimũ wa cukari na cancer na malaria na depression. Na twaragia ũhoro wa therũ citũ tondũ andũ othe na indo ciothe ciĩ muoyo ithondeketwo na organs, nacio organs icio igathondekwo na therũ, nacio therũ igathondekwo na molecule, iria nacio ithondeketwo na atoms. Na mũrimũ o wothe ũrehagwo rĩrĩa cells na molecules iria ci thĩinĩ wacio ciathogothanio kana ciaga kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ũngĩrora mbica ĩno haha nĩ ũkuona virus haha nja wa cell. Na njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra kumanagia na mũrimũ ũrehetwo nĩ virus ĩhana ta ĩno nĩ kuoya kana gũthecwo vaccine. Na tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa COVID, ũmũthĩ reke twarie ũhoro wa ũrĩa vaccine ta ya COVID ĩrutaga wĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ. Virus ĩno ĩratũrwaria kana gũtũrehera COVID yaingĩra mwĩrĩ o rĩmwe wanjagia kũrũa na mĩthemba ĩrĩ ya mbara. No ũngĩteithĩka gũtaũkĩrwo makĩria ũngĩgerekania mbara ya mbere ta borithi na ya kerĩ ta special forces. Ketwarie nĩkĩ? Mbara ya mbere ĩtagwo innate immune response na mũthemba ũyũ wa mbara nĩ general kana o kwĩgita. Na oro hau nĩ hoka mũthemba wa cell ingĩ ciĩtagwo antigen presenting cells kana APC. Mũthemba ũmwe wa therũ ici ciĩtagwo dendritic cells. Na therũ ici ciũkaga kwanjia kũrĩa kĩrĩa kĩratũma tũrware. Mbara ya kerĩ ĩteithagia mĩĩrĩ itũ ĩhote kũririkana virus na bacteria nĩgetha tũkahota gũcinina na ihenya twaciona rĩngĩ. Na mũthemba ũyũ wĩtagwo adaptive response. Na therũ iria cirutaga wĩra ũyũ ciĩtagwo T cell na B cell. Na hau ha T cell he mĩthemba mĩingĩ. Hakoragwo na T cell ici ithondekaga ndawa kana chemical ciĩtagwo cytokines iria ciĩtaga cell ingĩ cia immune system cia kũgitĩra. Na T cell ingĩ iteithagia mwĩrĩ kwaga kũimba kana gũtũnda kũrĩa kũrehaga ruo rũingĩ mwĩrĩ. Na ingĩ iria wĩra wacio nĩ kũraga cell cia mwĩrĩ iria ndwaru. Na mũthemba wa mũico iria citeithagia gũthondeka kĩndũ gĩtagwo antibodies kana kĩga gĩa kũgitĩra mwĩrĩ. T cell ici cia mũico ciĩraga therũ ciĩtagwo B cell cithondeke antibodies. Na B cell cianyita ndũmĩrĩri ĩno cigatuĩka plasma cells iria nacio ithondekaga antibodies iria citeithagia kũgĩa na ũgitĩri makĩria. O mũrimũ wĩkĩrũkagia antibodies ithondeketwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio mwene. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrwarĩte na COVID-19, mwĩrĩ waku ũkĩrũa nĩ ũgũthondeka antibodies cia coronavirus. Koguo ũngĩrwara rĩngĩ kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ antibodies ici cikanyitana na coronavirus na B cell na T cell na cells cia APC cikageria kũnina coronavirus ĩno. Rĩu vaccine ĩteithagia hihi. Vaccines ciũkaga gũteithia mĩĩrĩ itũ nĩgetha ĩkorwo na cells icio twabatiria hau kabere ta special forces ona hatarĩ ndwari. Ũngĩkorwo nĩ ũthecetwo na vaccine, ũũ nĩ kuuga nĩ ũgũkorwo na antibodies na therũ ciraririkana mũrimũ ũcio, koguo mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota kũrũa na ihenya nĩgetha ndũgakũrwara mũno. Koguo vaccine nĩ cia gũteithia mĩĩrĩ itũ ĩthondeke therũ cia special forces. Na he mĩthemba mĩingĩ. Na wa mbere nĩ kũhũthĩra bacteria kana virus ndwaru.
Muthemba ũyũ ũhũthagĩrwo gũthondeka vaccine cia mĩrimũ ta measles, mumps, rubella, smallpox, chickenpox, yellow fever. Na sorry tondũ niĩ ndiũĩ kuga mĩrimũ ĩno yothe na Gĩkũyũ, no angĩkorwo nĩ ũĩ please njĩrai hau comments-inĩ. Na mũthemba wa kerĩ nĩ kũhũthĩra bacteria kana virus nguo. Njĩra ĩno nĩ ĩhũthagĩrwo gwaka vaccine ta cia flu, hepatitis kana polio. Na no kũrĩ vaccine ingĩ ithondekagwo na ũrogi kana thumu kana toxin ũrĩa ũrathondekwo nĩ bacteria. Na ici nĩ iria cihũthagĩrwo cia kwĩgitĩra kũrĩ mũrimũ wa diphtheria na tetanus na mĩrimũ ta ĩyo. Na mũthemba wa mũico ũrĩa tũkwarĩrĩria ũmũthĩ nĩ ici cithondekagwo kuma gacunjĩ ka virus kana bacteria kwĩgitĩra mĩrimũ ya HPV, hepatitis B kana ta ĩrĩa ĩrahũthĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Mĩthemba ĩno yothe ya vaccine nĩ ya gũteithia mwĩrĩ waku kwanjia kwĩgitĩra na njĩra ya gũthondeka antibodies. Nĩ gwetha mbere ya ũrware kuma kwĩ mĩrimũ ĩno, mwĩrĩ waku ũgakorwo wĩ tayarĩ kũnyitana na virus kana bacteria na ihenya rĩnene nĩ gwetha ciũragwo nĩ immune cells mbere ya we ũrware. Okay, twarĩrie hanini gacunjĩ gaka karahũthĩrwo na vaccine ĩno ya COVID-19. Igoti-inĩ rĩa virus ĩrĩa ĩrehaga mũrimũ wa COVID-19 he protein ĩtagwo spike protein. Na tondũ mũigana wa protein ĩno nĩ mũnene igoti-inĩ rĩa virus ĩno-rĩ, nĩkĩo nĩ igaine kũhũthĩka gũthondeka vaccine cia COVID-19. Kĩrĩa njorua cia science marahotire gwĩka nĩ kũmĩhũra mbica na microscope ĩtagwo cryo-EM. Na mbica ici marakoretwo mongania ciramateithirie na marahota gwaka model kana mũhana wa ũrĩa protein ĩyo ĩhana. Mbica ĩno kana mũhana ũyũ nĩguo ũramateithirie mamenye atĩ ũũ nĩguo ĩkĩhana. Na gĩkorwo no wĩigue ũkĩenda gũthoma na kũmenya makĩria ũhoro wa ũthiomi kana tekniki ĩno, haha kĩanda hena ngathĩka na no ũthiĩ worote ngathĩka na nĩ gũgũtwara wone ũrĩa mekire wĩra-inĩ ũyũ. Na rĩu tondũ njorua cia thayathi nĩ mamenyete ũrĩa protein ĩno ĩhana, marahũthĩrire mũhano ũyũ gwaka kana gũthondeka vaccine. Iria njĩtĩkĩrie nĩ thirikari ihinda-inĩ rĩa mathomo maya cihũthagĩra ndũmĩrĩri ĩtagwo mRNA. Koguo kĩrĩa kĩrekĩka haha nĩ ũgathecwo na cindano ya vaccine ya mRNA na therũ ciaku cigathoma ndũmĩrĩri ĩyo na cigathondeka spike protein. Rĩu mwĩrĩ waku nĩ ũkwanjia kwĩgitĩra na njĩra ya gũthondeka antibodies nĩ gwetha ũngĩona coronavirus ĩyo, antibodies cikanyitana na virus na ihenya na cigateithia therũ cia immune system kũmĩũraga mbere ya ĩkũrwarie. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Na mũthemba ũngĩ wa vaccine ya COVID-19 nĩ ĩno ĩrahũthĩra protein yo nyene. Na wega wa vaccine ĩno kũrĩ ĩyo ya mRNA nĩ molecule ĩyo ĩtagwo mRNA ndĩkoragwo na ũmĩrĩru mũiganu ĩtaiguĩtwo ũhehu-inĩ wa barafu ya degree ya -80°C. Na njorua ingĩ cia thayathi mena njĩra ingĩ ihũthagĩra kamũkebe ga virus ingĩ cia gũtũma ndũmĩrĩri ici cia protein ĩno nĩ gwetha o ta hau mbere mwĩrĩ ũgathondeka antibodies kuma kuona protein ya virus. Ũtiganu wa mũthemba ũcio wa mbere na ũyũ nĩ ũrĩa ndũmĩrĩri ici cihumbĩtwo. Na mũthemba ũyũ wa mũico ũhũthagĩra virus ndwaru itarahota kũruta wĩra ta kawaida mwĩrĩ-inĩ. Koguo mwĩrĩ nĩ ũgũthondeka antibodies iria cigũteithia therũ cia immune system cirũe na ciũrage coronavirus. Ici ciothe nĩ njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mwanya kũruta kana gũthomithia mwĩrĩ waku kũrũa ona ũtekũrwara. Na tũkĩrĩkia, ndĩroka nĩ weruta kaũndũ kanini gakoniĩ ũrĩa vaccines cirutaga wĩra, na angĩkorwo wĩna ciũria ciĩkĩre hau comments. Nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ aciari akwa ona Mama Shem nĩ ũndũ wa kũndeithagia gũkũria mwarĩrie wakwa wa Gĩkũyũ, na hau ndigĩtie nĩ ngũthiĩ na mbere kwĩruta na gũkũria Gĩkũyũ gĩakwa. Haha mũhoro nĩ ũkuona ngathĩka cia harĩa ndaruta ndereti ici ũmũthĩ, nawe ũngĩenda gũthoma makĩria orota ngathĩka na nĩ cigũgũkinyĩria ho o nawe. Thengiũ nĩ kũthikĩrĩria ũmũthĩ na nĩ tũkonana.